Tuesday arĩa wonjoria muingi bururi-ini na thĩ yothe thikũ ici ukoretwo ukirutwo kuhitukira nenda cia ukinyaniria kuria andu maguraga na makendia indo citiganite. Wonjoria uyu wa kuhitukira mitambo ya kiriu ugikinya nginya matura-ini na icagi-ini ndonyo yagakira mwena wa Kangema itagutigwo na thutha. Public wifi ino ni ukorwo igiserve radio cia 600 thoko-ini ino na ritana yakwa kuri mwana ni ati anakethi rekei mumire muke kuri office-ini ino cia mwecimiwa ndukorwo twina program ya go train on how to get digital job. Onjoria magikenerera gwikirwo kwa wifi ndonyo-ini ino makiuga riu wonjoria ni ukuhutha amu ni marikinyagira aguri aingi aria matarihotaga gwikinyia thoko-ini. Ni tukenete muthenya wa umuthi ni undu wa mubunge witu Kihungi Peter Irungu Kihungi ni tondu wa guturehere maendeleo ma wifi guku riu thoko nginya atumia akurume guku maraiga uhoro wa wifi no ni turakimera ni wifi riu ithue na ithue ni turihotaga kwendia indo citu online tukakiingira TikTok tukamyora bururi uria urathie kwanja ni twakena muno tondu turiendagia customer kuraihu to ni atwikira ubai tugakena muno ni gukorwo ati indo citu turiendagia online. Mubunge wa Kangema Peter Kihungi akiuga mutambo uyu nduriteithagia onjoria thoko-ini ino indi ni nginya kuhingura mieke ya mawira nenda-ini kuri andu ethi na kuga to guku gakira amu ni magutambia mitambo ino ya wifi matura-ini maingi nigetha mundu ona angienda ringi kwendia indo ciake angienda kwiranira indo ciake iria ciekuo wona tuongerera uhoro wa urimi mundu ni aguka na agekira na akoria thoko ringi andu aria makoragwo makigura ingire thiini wa ngurubu cia andu aria magiraga indo na marori andu aria maguraga ringi indo ingi magakorwo ni mararaniria uhoro-ini wigi ucio. Aciari aya ni aciari mena ciana irathoma, aciari acio ciana ciao ni iguka na cieke maundu mao thiini wa online thiini wa thoko ro ino. Wakiigua kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.